tauni-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga wabici-inĩ cia CDF nĩkuo kũrĩ na ceceni ya kĩmĩtambo ĩrĩa nĩ ya kĩrĩu na ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ mbeũ njĩthĩ harĩ kũruta mawĩra matiganĩte kũhĩtũkĩra nenda na makahota kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Nĩ ceceni ĩkoretwo ĩrĩ ya ũguni kũrĩ makĩria ma mbeũ njĩthĩ 100, amwe ao nĩ arĩa mararĩkirie mathukuru na rĩu meteire gũthiĩ colleges na angĩ morirwo nĩ mawĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Kuma ihinda rĩu ngoretwo ngĩũka gũkũ na ngaheo laptop, internet nĩ njega na ngoretwo ngĩruta wĩra na ndĩrani. So ajira nĩ njega, nĩ koretwo ĩkĩinua youth na ndamĩkenera mũno. Peter Kariuki nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ ceceni-inĩ ĩno na hau kabere araikaraga mũciĩ atarĩ na wĩra wa kũruta, no kuma ceceni ĩno yakwo agĩũka gũkũ agĩthomithio na rĩu kũgerera mũbango wa ajira nĩ ahotete kwĩyandĩka wĩra. Mũtũrĩre wakwa nĩ mũcenju tondũ nĩ ndahota kũwan na bicio ndĩraciruta, in fact ndĩraciruta through M-Pesa tondũ ndĩrarĩho na PayPal nĩ tũramerĩnki na M-Pesa, so nĩ kaũndũ nĩ ndani na nĩ mbia njega nona kũu mũtũrĩre nĩ ũcenjetie. Arutwo aya nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ wa thirikari kũgerera CDF ya gĩcigo gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, rĩu makĩendekithia wararamio nĩguo gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ. Ingĩ matiũĩ kana program ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere, so mangĩhota gũkinyĩra nginya yuthi arĩa mena kũu mĩciĩ tondũ kwĩna aingĩ mũno mathomete na marona kũu na matiũĩ kana program ĩno, tondũ niĩ onani nderĩirwo nĩ mũrata akĩnjĩra kwĩna program na nĩ gũkoragwo na hubs, ICT hubs o county na Kirinyaga ĩkoragwo gũkũ kwa obici-inĩ ici nona ngĩũka, so thirikari takorwo no ĩhote gũkinyĩra acio rĩ through awareness mamahe information iyo rĩ nĩ mekũhota gũka gũkũ kana ona mangĩrutĩra nginya kũu mũciĩ na meyandĩke. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ John Mũnene wa Mbũgũ ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa tabarĩra ĩno augĩte muoroto mũnene nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ mahote kwĩyandĩka mawĩra, na kuma rĩrĩa mambĩrĩrie tabarĩra ĩno honge cia thirikari na magoti nĩ mahete mbeũ njĩthĩ aya mawĩra na rĩu nĩ mareyonera mbeca. Thirikari ĩngĩhota even aya developer na kambuni ici nini thirikari ikahota ku outsource wĩra ũcio harĩo, ngĩciria ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma mĩeke ya wĩra na mĩcarĩrie ya mbeca ĩingĩhe. Tũkorwo nĩ ithuĩ tũbetwo wĩra wa mbere mawĩra ma mbere ma gũtranscript wĩra wa judiciary na tairi ĩno tokĩrĩnya kaũntĩ yothe nginya ona wathiĩ Embu wathiĩ Meru wĩra ũcio ũrarutĩrwo gũkũ Kirinyaga Central. Wambũgũ nĩ acokeirie ngatho ministry ya ICT kumana na ũteithio ũyũ, rĩu akiuga nĩ arĩkĩtie gwaka ceceni ingĩ 4 gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. O gataũni kana bandũ bothe be thukuru eventually tũkorwo na hub ĩra accommodate andũ 100 rĩu twĩna mathukuru 34 ma public. Handũ-inĩ ha Kameme TV Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.